Magongona ma ũndũire rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ nĩ ũndũ watĩĩtwo na njĩra nene nĩ athuri a tene, no ũrĩa maũndũ makoretwo magĩcenjia, andũ nĩ mambĩrĩirie gũtiganĩria magongona maya, kwa mũhiano igongona rĩa gũtinia kĩande. Kũringana na mũthuri Timae wa Kariũki, magongona ma ũndũire wa mũgĩkũyũ marĩ bata na igongona ta rĩrĩ rĩa gũtinia kĩande rĩa Daniel Ng'ang'a na mwendwa wake Eunice Wangũi nĩguo warĩ ũhiki wa mũgĩkũyũ matukũ-inĩ ma tene. Gĩkĩ nĩkĩo ũhiki ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa andũ arĩa maragia ũgĩkũyũ, tondũ warĩkia kũgurarĩria mũndũ nĩ atuĩka mũtumia waku kaimana na kaimana. Nĩ warengera mũtumia waku kĩande ũcio nĩ waku kabisa o ta ũrĩa mũndũ aneagwo title agũra mũgũnda. Mũndũ etĩkĩrĩke kuo na atuĩke mũtumia ũcio ti wa kũiya nĩ kũgũra agũrĩte kũrĩ aciari ake. Athuri aya maugĩte maũndũ matarĩ mega makoretwo makĩonekana mĩciĩ-inĩ na matũũra-inĩ maumanĩte na andũ kwaga kũhoya na kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩao, kwa mũhiano ndigano iria ikoretwo ikĩonekana mĩciĩ-inĩ. Wa ũndũire witũ mũirĩtu arĩ na hinya ona mwĩrĩ wake na kũrũgamĩrĩra biũ ũirĩtu wake na mwanake nake akarũgamĩrĩra biũ wanake wake. Athuri aya maugĩte ũkristiano ndũrĩ na ũtiganu na ũndũire wa mũgĩkũyũ na no andũ makoretwo makĩenda kũhũrana na ũndũire. Ona tũngĩhonoka atĩa, ithuĩ tũrĩ athuri Agĩkũyũ ahonoku. Na nĩkĩo wonaga Jesu Kristo arĩ Mũyahudi na aruire thikũ ya kanana kũringana na Kĩyahudi. Rĩu tũrĩ athuri Agĩkũyũ tũtige kũhonoka gũkĩra Jesu. Tũrũmĩrĩre Gĩgĩkũyũ gitũ na tũkorwo tũrĩ Akristo toguo hana. Ndera kanitha na mũthikĩrĩrie haha, kanitha ĩtige kũhũra athuri a kĩama, tondũ mbara ĩrĩa twĩ nayo nĩ common. Tũrũe na airĩtu aya aitũ a kĩrathi gĩa kanana mareka kĩgeranio makĩongithagia na angĩ mena mahu. Ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa kanitha yagĩrĩirwo nĩ kũnyitana na athuri marũe nayo. Nĩndakũnengera itimũ na ngo ĩyo. Rĩu athuri aya maugĩte no nginyagia rũĩ rũcoke mũkaro, andũ rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ marũmĩrĩre ũndũire wao na kũruta magongona ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩtige kũhũra athuri a kĩama. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.